Mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga nĩ areganĩte na tarĩki iria cianĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC cia gũcokera gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũpresident. Therefore, we are saying that we are not ready to participate in elections on the 17th of October without legal and constitutional guarantees. Mi naona hii date ya tume ya IEBC ilikuwa imechagua hiyo date 17 Oktoba, mi naona iko sawa, sababu nikiangalia haigongani na mali pa mitihani, ingawa ija. Naona hiyo siku sio mzuri, wangekaa wote pamoja, Raila Odinga na IEBC wakubaliane siku, si ati wanawekewa siku wanaambiwa tutapiga kura siku fulani. Ũrĩa ingiuga rĩ, IEBC is an independent body. It is not a must he be consulted. Yagĩrĩirwo gwĩka idea yayo bora nĩ ya communicate prior for preparations. Koguo to nginya atĩ involve. This is not a matter of consultation. Okay, niĩ ndirona tarĩ ma tondũ igoti-inĩ rĩtiraugĩte ndarerĩtwo no mũhaka akuruhanio. Raila augĩte atĩ matinakuruhanio harĩ itua rĩa IEBC rĩa kũbanga mũthenya ũcio, oho akĩongerera atĩ nĩ marekũĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka tĩ ya gũkorwo ndĩkinyanĩirie ikĩro cia gũtabania gĩthurano kĩna ũma, kĩhoto na waragania. As it is currently constituted, should not conduct these elections because the commission itself is has been indicted. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩranĩrĩirie atĩ tarĩki 17 mweri twerekeire wa 10 nĩguo gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũpresident gĩgakorwo gĩgĩcokerwo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka, gũtigakorwo na ithurano cia wamũrani cia ciama gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident ta hau kabere, kuona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩo magakorwo makĩng'ethanĩra na mũtongoria wa NASA Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka. Ona kũhana ũguo, Ekuru Aukot ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda kwandĩkithia rĩtwa rĩake rĩgakorwo ndebe-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya IEBC nĩ marathingata igoti ikaru bũrũri-inĩ gwĩka mĩtũkĩ na kũrekereria itua rĩa mũthia rĩgiĩ gĩthurano kĩhĩtũku nĩguo kũmahotithia gwĩbanga wega harĩ kũharĩria gĩthurano gĩũkĩte. IEBC ĩgĩthiĩ na mbere gwĩthagathaga gũtabania gĩthurano kĩerũ, ũrugarĩ wa kĩũteti naguo ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwambatĩra o rĩrĩ kambĩini cia ũpresident itanyĩtwo kũnyita thing'a. Thutha wa igoti rĩrĩ itũgĩru rĩa Supreme Court gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa ũpresident, rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yanĩrĩire tarĩki iria gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩtabanio rita rĩa kerĩ. Mũthĩ wa kerĩ tarĩki 17 mweri twerekeire wa 10 nĩguo mũthenya ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka yanĩrĩire atĩ gĩthurano gĩgakorwo gĩgĩtabanio. Ona kũrĩ o ũguo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga nĩ areganĩte na rĩanĩrĩra rĩrĩ kũrĩa augĩte atĩ eta mũnyiti itemi wa gĩthurano gĩkĩ ndakuruhanirio harĩ gũbanga mũthenya ũyũ wa gĩthurano. Ngĩtenderithĩria metha ya mohoro ya Gĩkũyũ TV kuma gũkũ igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arthur Waweru.